Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka nderehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Edday has taken her time gũkorwo akĩrespond to her fans ũndũ ũtarĩ kawaida yake thutha wa kuona wendo mũnene akĩamũkĩrĩte after ndũmĩrĩri ya mwanya akorwo agĩshare. Before twarie icito ũrĩa ciatũkinyĩra, njĩtĩkĩria gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ. Edday was celebrating her son's birthday na njĩra ya gũshare memories mwanya mwanya ta this video ya Michael makĩrĩ kũrĩa USA kũrĩa akĩiguĩkana akĩaria na gĩthũngũ kĩa US na agĩtiga fans a Edday makĩrĩ very excited na magĩshare reactions ciao. Look, the fire. Bonfire. Oh, look there, look. Yeah, I see it. Samido also celebrated his son's birthday na njĩra ya mwanya mũno. Edday agĩshare these photos and also an amazing caption agĩtarĩria wendo mũnene towards her only son as he turns 8 years old. Ciugo cia Edday igĩtiga andũ ta mũthoni wa kĩrumba na karũgũ wa mũraya mahotetwo mũno. Her fans were also very excited kũrĩa makorwo magĩtũmĩra Edday ndũmĩrĩri cia wish Michael a happy birthday. Ũyũ akĩra Edday that he has a daughter and wish Edday's son will one day marry daughter wake and to be Edday's in-law. Message ya tiga Edday with a smile on her face kule she has taken her time to respond to mũrũmĩrĩri ũyũ na arũmĩrĩri ake aingĩ arĩa mathiĩ na mbere na kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia wendo mũnene wish Michael a happy 8th birthday. We also wish Michael a happy birthday. Make sure ne turn on your notification or subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ updates citũ.